Kamĩtĩ ĩyo ya andũ kenda ĩrĩa ĩratongoragio nĩ Bernadette Musembi ĩrarutire rĩtwa rĩa Tukero Olekina na Wafula Chebukati arĩa yendekithĩtie ta aikarĩri gĩtĩ ya kamĩtĩ ya gĩthurano IEBC kuoya gĩturwa kĩa Isaac Hassan ũrĩa ũratigire wĩra ica ikuhĩ. Kamĩtĩ ĩno nĩ ĩcokete ĩkaneana marĩtwa kenda kũrĩ President Uhuru Kenyatta ma arĩa magũkorwo marĩ amemba commission ya ithurano IEBC. Acio kenda nĩ Zephania Okeyo Aura, Roselyn Kwamboka, Professor Abdi Jacob Gulie, Professor Henry Kizito Okola, Samuel Kimeu, Dr. Paul Kibowet Kurgat, Boya Mulu, Consolata Nkatha Maina na Margaret Wajala Mwachanya. Kamĩtĩ ĩyo no ĩrĩte Akenya atĩ magĩthũrima arĩa othe marendaga iturwa ici marahũthĩrire kĩhoto na ũma gũtigĩrĩra marĩtwa marĩa maraneanire nĩ thutha wa mũtaratara ũihũrĩte ũma, kĩhoto na waragania.